Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mwana mwathani ũgocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie tũmani na twĩkĩrane hinya tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani witũ, maũndũ marĩa tũngĩka nĩgetha tũrurumũkie kũiyũrĩrĩrwo nĩ Ngai thĩinĩ wa maũndũ maitũ mwaka ũyũ wĩ wothe. Ndingĩenda ũriganĩrwo atĩ theme itũ kana kiugo kĩrĩa kĩratũtongoria kuma kũrĩ kanua ka Ngai kĩgiĩ mwaka wa 2024 nĩ atĩ ũyũ nĩ mwaka witũ wa kwĩyũrĩrĩra. Ngai nĩ egũtũiyũrĩrĩria wega wake, Ngai nĩ egũtũiyũrĩrĩria tha ciake, nĩ egũtũiyũrĩrĩria irathimo ciake, na nĩ tũkuona wega wake na ũtugi wake ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe tũgũkorwo tũgĩka, tũgĩthingata ona tũkĩmatha mwaka ũyũ wĩ wothe. Ũhoro ũcio nĩguo tũkoretwo tũkĩrora maũndũ marĩa tũngĩka nĩgetha tũkwamũre kana nĩgetha tũrurumũkie ũiyũrĩrĩku wa Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩtũronire mũthenya wa ira atĩ nĩ wega tũikarage tũgĩkaga atĩa, ira twaragia ũhoro wĩgiĩ gũtwarana na Ngai kana kuona Ngai thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe tũrĩkoragwo tũgĩka, na nĩgetha tuone ũhotani wake thĩinĩ wa njĩra citũ, maũndũ marĩa tũramwĩhoka tũgetĩkia atĩ nĩ egũtuonekanĩra, nĩ egũtũteithia tondũ nĩ Ngai ũkenaga agĩteithia ciana ciake. Ngai witũ angĩrogocwo. No mũthĩ ndĩrenda tũrore ũndũ ũrĩa ũngĩ tũngĩka, no ũyũ nĩ ũhoro wĩgiĩ kwĩhoka njĩra cia Ngai, kwĩhoka Ngai na ngoro itũ yothe. Maandĩko nĩ maugaga ũhoro wĩgiĩ wĩhoke Ngai na ngoro yaku yothe na ndũgetiranie na ũũgĩ waku. Reke njuge nĩ kũrĩ maũndũ Ngai ekaga na no ũkinye handũ wage ku understand kaĩ kũrathiĩ na mbere. Maita maingĩ Ngai akwĩra nĩ egũkwambararia, my sister no na my brother no ambĩrĩrie gũikũrũka. Ngai akwĩra ũrathiĩ south, Ngai no ambĩrĩrie gũgũtwara north, tondũ njĩra cia Ngai ikoragwo cirĩ na ũtiganu. Ngai ndahũthagĩra njĩra iria tũreciria atĩ nĩ ciekũhũthĩra, na gũtirĩ mũndũ ũrĩ waikara handũ akamakia atĩ ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa Ngai ekũhũthĩra na Ngai akamĩhũthĩra. Ngai e njĩra nyingĩ mũno. Maritha na Mariamu maikarĩte handũ magatua njĩra makaiga ĩno nĩyo Mwathani ekũhũthĩra gĩũka kũhonia Lazarus, no Jesũ ndokire, ahũthĩrire njĩra ciake cia kũmũriũkia. Reke ngwĩre ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhota kũ predict Ngai, na nĩ kũrĩ andũ monaga mũgatwarana na Ngai ũkona ta wamũmenya. Ndũngĩhota kũ predict Ngai, nĩ arĩ njĩra ciake. Ngai ũrĩa wakũmbire e njĩra makiri angĩhũthĩra nĩgetha atuĩke wa gũtũngana na ũhoro ũcio aramwĩhoka, atuĩke wa gũtũngana naguo. Ũguo ũmũthĩ nĩ tũrenda kuga atĩ wĩhoke njĩra cia Ngai ona angĩkorwo kũhana atĩa. Wona maũndũ tarĩ gũthũka marathũka, thiĩ na mbere kwĩhoka njĩra cia Ngai. Rũgano rwa Jusufu nĩ tũĩ, nĩ mũndũ wahĩirwo cioneki nĩ Ngai ũrĩa akambarario na ũrĩa maũndũ make magakorwo me manene, akĩona kĩoneki igũrũ rĩigĩte itĩa cia ngano ikĩmũinamĩrĩra, riũa na mweri na njata 12 ikĩmũinamĩrĩra, akĩona maũndũ manene mũno. Na Jusufu nĩ aroraga one promotion yake, no promotion yake ndĩambĩrĩirie atambĩrĩirie gũikũrũka. Ekorire rima, agĩkora nĩ endio ta ngombo, agĩkora njera, maũndũ marĩa Ngai amwĩrĩire agĩkamahingia. My brother, my sister, ndiũĩ nĩ njĩra irĩkũ Ngai ekũhũthĩra nĩgetha arehe ũiyũrĩrĩku thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, no mũthĩ okorwo nĩ harĩ ũndũ ndĩrenda gũkwĩra, wĩhoke njĩra cia Ngai. Nĩ kũrĩ maandĩko mandathimaga nuthu kũrĩa Thaburi 66, maandĩko macio makoragwo mandĩkĩtwo na mũgarũ, na no nyende ũmathikĩrĩrie. Ngũthoma Thaburi 66 kana 66 mũraini wa 10, maandĩko maigaga atĩrĩrĩ: nĩ gũkorwo we Ngai nĩ ũtũgeretie, ũtũtheragia o ũrĩa betha ĩtheragio na mwaki, watũmire tũtwarwo njera na ũgĩtũkuithia mĩrigo mĩritũ. Aya nĩ andũ marona tarĩ gũthira marathira me njera makuithio mĩrigo mĩritũ. Warekire andũ matũikarĩre mĩtwe, wanakinya andũ ũkona ta ũikarĩirwo, ona andũ makũrora ũkona ta ũikarĩirwo. Maũndũ mothe ũraiga yes madam, nĩ waikarĩirwo nĩ maũndũ nĩ ũndũ ũrĩa mahana. Twagĩtuĩkanĩirie mwaki-inĩ ona maĩ-inĩ. Kana wanatuĩkanĩria mwaki-inĩ, magerio maritũ, maĩ ũrona tarĩ gũthira ũrathira, ũrona tarĩ kũhererekera ũrahererekera nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũrahĩtũkĩra. Mwandĩki wa Thaburi, warekire andũ matũikarĩre mĩtwe, twagĩtuĩkanĩirie mwaki-inĩ ona maĩ-inĩ, no ũgĩcoka, no ndĩrenda ũnyite, no ũgĩcoka ũgĩtũrehe kũndũ kũrĩ bũthi. Ngai no ahũthĩre njĩra ĩrĩa yothe kwenda, no maimĩrĩro makoragwo marĩ ngũrani.
Ngai no akinya no ukinye handu wone tari guthira urathira, ukinye handu wone maundu maku mathukire biu, wone ta hatari mwihoko, no mwandiki wa thaburi akaiga no kuria watumiriirie Mwathani tutingĩtĩkia watumĩrĩirie bũrũri kũndũ kũrĩ bũthi. Ngai atumagĩrĩria kũndũ kwĩna abundance. Bũthi ũyũ nĩguo tũrauga ũhoro wĩgiĩ kũiyũrĩrĩra. Mwathani watumĩrĩirie kũndũ kũiyũrĩrĩire. Onokorwo mathĩna marĩ maritũ, onokorwo kwahanaga tarĩ mwaki-inĩ kana tarĩ maĩ-inĩ rĩ, kũrĩa tũmĩrĩire kũndũ kũrĩ bũthi, kũndũ kũiyũrĩrĩire. My brother na my sister, ndiũĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ Ngai ekũhũthĩra, no ũrĩa ndĩrenda gũkũria wihoke njĩra cia Ngai. Ona wahĩtũkĩra mwaki-inĩ, ona wahĩtũkĩra maĩ-inĩ, ona wona moritũ ũrarigwo moritũ maya mekagwo atĩa, wihoke njĩra cia Ngai. Mwathani no njage kũmenya ũrĩa ũreka, no nĩ ngũkwĩhoka. Ndĩragũtrustaga promotion nĩ ndahutwo, no nĩ ngĩkwĩhoka. Ndĩragũtrustaga customer nĩ mekuongerereka nĩ kũra marora, no nĩ ngĩkwĩhoka. Ndĩragũtrustaga nĩ kuona kĩhiko gĩakwa mwaka ũyũ, no ũcio ndĩrarĩ nake nĩ arathire, no nĩ ngĩkwĩhoka. My brother, my sister, wihoke njĩra cia Ngai. Reke tũhoe. Twagũcitĩa na twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku, na watwĩra twĩhoke njĩra ciaku. Maita maingĩ njĩra iria ũhũthagĩra ti iria twĩciragia kana iria tũgeraga Mwathani, no tũgere maĩ-inĩ, tũgere mwaki-inĩ, twane ta andũ maratũterema mĩtwe, na tuone maũndũ maitũ ta mathũkĩte mũno. No kiugo gĩaku kĩratwĩra atĩ maumĩrĩra maitũ nĩ kũrĩa kũiyũrĩrĩire. Tũriumĩrĩra kũndũ kwĩna bũthi. Ririkana my sister na my brother, Mwathani no marigwo karĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, mona ũrĩa maũndũ mathũkire thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Mateithie kwĩhoka njĩra ciaku, mateithie gwĩtĩkia atĩ harĩ ũndũ ũreka, na no ũrĩ maumĩrĩria kũndũ kwĩna bũthi. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho, tondũ nĩ ũraruta wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre. Ona rĩrĩa ũkirĩte, Mwathani no ũraruta wĩra. Nĩ twagũtĩa na twakũnenehia thĩinĩ wa Kristo Jesũ, tũhoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Niĩ ndacokia ngatho na ndakena mũno ũndũ wa kũnyitana hamwe naniĩ. Wihoke njĩra cia Ngai, ona angĩkorwo ndĩramenya ihana atĩa, ciĩhoke na reke ngwĩre no riumĩrĩra kũndũ kwĩna ũiyũrĩrĩru. Thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe nani, thengiũ nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Angĩkorwo nĩ gũthikĩrĩria ũrathikĩrĩria, ririkana no ũtũmĩre mahoya kana no ũtũmĩre request ĩrĩa yothe wĩnayo ũkĩhũthĩra namba ĩyo 0734 385 948 na message yaku ya WhatsApp nĩ gũtũkinyĩra. Rathimũ nĩ Ngai agwĩke wega na gũtuge. Asante sana. Thengiũ mũno.